Iria atongoria ciama itiganĩte cia kĩũteti mathiĩte na mbere gũtuĩkania icigo itiganĩte cia bũrũri makimatha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ mũrĩkĩtie ũndũ ũyũ ikiuga kambĩini ici ikoretwo igĩtabanio mũgarũ na watho. Kuona ndĩrĩranĩrĩra ihinda rĩa kambĩini ici cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gũkũ ĩkĩenda wabici ya mũtabania wa thitango cia mũingĩ ĩtacũkire ikinya atongoria aya. Early campaigns, of course, are against the Elections Act, and we hope that the relevant agencies that deal with the aspect of prosecution, that's the Office of the DPP, should step up action for those who are breaching the law. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno, atongoria othe makoretwo makĩagarara watho wa ithurano wa mwaka wa 2016 harĩ gũtabania kambĩini ici ciao, ũndũ ũmwe na gũcabithia imenyithia cia cioneki ciao harĩ gũkahũranĩra iturwa cia ũtongoria bũrũri-inĩ, kuona ona matirĩ mahĩtũkio nĩ IEBC kũhũranĩra iturwa icio. There's no law that allows the commission to stop early campaigns. We don't have that law until these individuals become candidates. Now they become candidates just about 3 months to elections when we receive their papers, and then they sign a code of conduct. Now when they sign a code of conduct, both the political party and the candidates then become subject to the commission. Mũrũgamo ũyũ wa IEBC ũkĩte o rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere na kambĩini ciake cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa atinda kaũntĩ-inĩ ya Kisii rĩrĩ mũrũnawe wa ODM Raila Odinga atabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya kĩũteti gũkũ Nairobi, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũhĩmbĩirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria bũrũri-inĩ. We heard the voices of the youths, the men, the women, the persons with disabilities, and the church. As a commission, we commit to giving Kenyans a free, fair, and credible election come next year, and nothing less, nothing short of that. IEBC ĩrĩa gũcamanĩtie na kanjũ nene ya makanitha ya NCCK nĩ hinyĩrĩirie atĩ ndĩrĩ mwena ona ũmwe wa kĩũteti ĩregemera harĩ kũharĩria gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Rĩrĩ NCCK ĩmathingatĩte kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wa gũtigĩrĩra nĩ matabania gĩthurano kĩa ũma na waragania. Who are we going to trust? Are we going to approach this endeavor in unity? Are you going to stand as a commission united and not agree to be wavered and divided, so that whatever message you release is a united voice, so that Kenyans have trust and faith that you trust in God? Do not turn to the left or to the right on matters law, so that you may be successful. Fidelity to the law is what the chairman has spoken. Please, that is the message from the council. Ngirivotera Kameme TV. Jitagomora Wagunya.